Good, thank you muno negothi na mbere na kwirorera inoro rucine njoragwa githijini akorwo arikia gutereta na MCA wa kuria mwena wa Kakuzi riu nani ndenda gukuruta Kenya ngorutio guku ngutware nja ya bururi amu utaumagara oigaga no nyina orugaga wega kana no nyina owe kuruga ndenda tucere thiini wa thi twionere maundu tutare twionera tuhure biashara tucoke twina indo ndenda tuthie nginya kuria bururi wa China. Toma China tuthie bururi wa Turkey. Tukiuma Turkey tuthie bururi wa Dubai. Tugucoka turi andu mena indo. Na mbeca iria tukuhuthira ni nini muno. No tugicoka mbeca iria tukorwo nacio ni hakwi maita 10 mairia ugukorwo uhuthirite. Uhoro uyu wa guthie nja kama gwaka ngethe mwata kumuria amenyire ri na agiturite haria magumu. Ndeto ici tuguthomithio rucine ni Milka Wambui wa Mwangi. CEO ne kuga Chief Executive Officer wa kabuni etagwo Flight and Holiday Center. Waigwa flight eyo ni ndege, waigwa holiday ni guikara thi urire keruru-ine tondu wa Monica Kariobangi ndungigithukumira riũa-ini ucoke ukirire riũa-ini uguo ukatumagare tugucoka na indo na gutire kuraya ko indo aca amu kionyo ngigitinda magumu ri ugakige indo ri. Milka Wambui wa Mwangi twina thiini wa studio nigetha atuthomithie githomo gia kumagara nja ya bururi uria ungigia na visa na waimagara guthi gwika atia. China eno muiguaga ithiagwo ri andu mathia China gwika atia niki magiraga kuo macoka ni macokaga na indo ni macokaga na mbeca ndanaiguo horo wa Turkey guo njaga igiragwo Turkey mathie Turkey macoka ri na desawa ri ni macokaga mena indo ungegerera kuria Dubai na kuo wathie mbeca iria ukuhuthira ni igacoka ciuria icio ciothe ndenda tucokerio rucine ni Milka Wambui wa Mwangi toguo ngukwirite CEO wa Flight and Holiday Center. Ungekorwo na kiuria kana maoni ni ciuke namba itu ya SMS ni 22488 na ungekorwo na ya kawaru ta muthuri ugwitwo Mwangi wa githiji wa haria gaturi no umihuthire. Milka Wambui wa Mwangi, good morning. CEO. Good morning. How are you? Governor 048. Yedire na uru. I'm good. Yes. Ne morari China. Ndirari kuo. Yes. Omukire uria woka na guo ri. Ti muhuthu. Ne umagarite. Nima. Ni kumagara na kuo no nginya tukaumagara. Neguo. Nigetha ndui mumagari-ini wa njũa igire. Neguo gikuyu igire. Neguo gikuyu igire. Na riu wa njũa igire ndui ni agukinengereria ni ibemwe. Karibu sana. Good to see you. Good to see you too. Nedakena niwe. Tareke nundu wa mundu utakuye twabe tumenye Milka Wambui wa Mwangi no. Yes. Na Flight and Holiday Center ne kuga atia. Ndakuria ciuria igire. Yes. Ucicokie hamwe. Na nie nguciringa o uguo cioka. Na njuge Milka Wambui wa Mwangi niwe CEO wa Flight and Holiday Center na akirio uguo ni nyina wa twana. Na by the way twana tu nitukwendete muno metagwo Max Muthingati na Victor Muthingati. Good morning. Good morning mari kwirorera mari kuria ruare na ne gukiuga oho ndimwonjoria kana muhuri biashara wi gatu guku thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa itoka cia Kenya. Yes. Inayo Flight and Holiday Center. Yes. No twende kumenya ni kabuni ekaga kabuni no ni kuga atia na ikoretwo kwa idariga na atia Wambui. Yes. Flight and Holiday Center ni kabuni iria Ngai ahotithitie guthondeka thutha wa gukorwo ahete kanya ga gukorwo na experience ngiruta na andu angi ngakorwo na experience ya gutwara andu kuria gwitagwo China Guangzhou, kuria gwitagwo Turkey Istanbul na kuria gwetagwo Dubai. Ni ukuririkana hindi yo engi ndirakwirire Dubai ni gwetagwo itoka-ine kana ithuno-ine cia gendi kuria gutari ahiurania. Yes. Thengi muno kuria gutari ahiurania mundu agithi kunda ngihiurio kou ndungihiurio. Yes. Na ngiuge Flight and Holiday Center tukoragwo kuria muci wa Nairobi kana guku muci wa Nairobi. Standard Building haria wa Bella Street. Standard Building 7th floor room number 15. Kou nikuo uguka no kore Flight and Holiday Center twe kou tukinyita andu guoko
tumonie marima otoria turakimerite hindi yo engi na due to public demand nikio ndacoka good nigetha tuihurie ndege tuthie kuria gwetagwo Guangzhou China. Mundu urenda kuhura thimu gatene ri ukumurahure na beriko na mundu uria urenda kuhura thimu gatene na nigetha yamukirwo akuhura 0722 365 227 0722 yes 365 yes 227 exactly. Mesevu Flight and Holiday Center yes Wambui wa Mwagine we cio twinake guko yes wira munene arutite matuko maingi wa gutigirira ati ni akumagaria kuma Kenya agagutwara marima exactly na kondogoe wetagwo kuria gutari ahiurania Ekegori atiriri hari ni hamwiroreri yes reciria riri rehirwo niki wonire ukiyukana reciria ria muthemba uyu kama uno juge kiria ndonire juge o mundu ni ari kianjiriria giake yes I was just a mere hawker in Nyeri town ndathiaga ngagira nguo kuria gwetagwo Gikomba ngoka ngamenderia haria getagwo Nyeri Gakere Road na kumathirurukiria ndacoka ndauma hau ngeciria uria ingiendagiria ndu diaper ngigithie haria Gakere Road ni ho ndamendagiria diaper ngakimera diaper na 15 no hindi ria ndagithomire uhoro wa diaper ici ngienda kumenya kuria ciumaga na ngimenya ciumaga kuria gwetagwo China Guangzhou na ngigia na interest to ndamendagiria 15 na ngigwa kundu ku indo ni ciumaga raithi muno kumania na hindi yo ngigia na desire undu cio ngikura thiine wakwa ngiuria ingihota kwigirira China nie mwenyewe ri kungithia atia uguo niguo ndekorire kioneki ni kia jina cina ngiambiriria kwiciria no thie China kuma Gakere Road haria Nyeri town kairetu kena kiroto ngai agikarahura na kihotithia ndathire o kuria bengi ngeringaringa tondu rimwe mundu ni agaga handu acokaniriirie kimanjika na nikio ndirenda kwira eroreri Inoro TV umuthi no ukoro ringi ni uhuraga biacara na ringi nduri na mbeca njiganu kwi kundu ngithii uringaringe mirango wongererwo kiria wina kio kihurithanio maita uthie nawe uthie uigirire handu hangi nawe hote kuhurithania maita tondu at the end of the day kiria turarora ni kuongerera faida nigetha muturire uyu ri uhotage gucoka haria thebo kamumuthura kanyamu tugatheca ithuno-ini cia gendi gutari ahiurania from Gakere Road in Nyeri to Guangzhou in China. Oh yes. Milka wa boy wa Mwagine uyu. Yes. Niki tuguthi gweka kuo niki tukugira Guangzhou riu tondu ni ndathire Guangzhou na ni ndiramerire hindi iyo engi ati ndathire ku ngimathomera gwikigeranio ndaguire nie kama ungithieria mbere ndathiete ndege na mikanye high heels ndathiete na mikanye na nyumite na thuti tondu ndiakimenyaga uria gugithiaga ogicoka ndakinya kuria ndege-ini ngikora kari inde na mikanye othe mena twathi ni ndakimenyaga ni rugendo ruraihu rwa mathaa 14 riu ri no githomo ngithomete kuma guthie thoko kuma guthie ndege-ini mundu ndathiaga na mikanye ndege-ini riu no ngire aria makihana tani mundu utakiri uragithie na undu ndwanjagia na kumenya ugithi na ndege enda ugekira twathi mundu endaga akekira twathi tondu mathaa no marai riu ni ndagithiete ora ndiamenyaga mundu ati ndege-ini ni kuri okiria nginya kiororo ku riu ni ndere na ciuria nyingi muno na imako ndarigago riu ndanyitwo ni bata ngwarora nako no maundu macio mothe ngikora ni kitandi na kurario ithungu ngicoka ningi ndakinya kuria Guangzhou ngithie ngikora maundu ni manene na mega maria ugaga nguiguaga ukinokorerio kauga ni uhoro munene ndakwira ndathire China ngikora maundu kuu ni uhoro munene ni tondu indo kuria ni bei ya gubecura na nikio ndaka kumwira umuthi wakorwo ni koragwo na kiroto kia biacara na uri biacara-ini ndugetikira gukua ngoro kana we uri atiriri uguthia atia ndoka ha nigetha ngunyite guoko kana tukunyite guoko ithwe twita Flight and Holiday Center tugutware kuma guku Kenya tugukinyie kuria China Guangzhou na nigetha tugutware factories ini kuria ukuhota kugura indo thio rugendo rwa thiko 10 tucoke tugucokia guku ari angi nao mari raini-ini ya kwendia nguo ni urakiona tareu CEO wa Flight and Holiday Center ndona uthi ucio yes na governor 048 ona ende ndirona nduri muhuthu utengerete okuria gwetagwo Turkey Istanbul no gata kugirirwo matonyo ngegetha ugakihota gukiendia guoya wabu umuthi ni ukundoria no horo umuthi no ni horo mwega utatucorere mbica ino ya thabari mundu ekwanjia ha na gukarikirira ha yes
nĩ tũregire nĩ tũgũcoka twĩta Fright and Holiday Center na tũcokerie Inoro mũno ngatho hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ gũkũ ta wiki ĩmwe thiru kana igĩrĩ andũ nĩ mokĩte na njĩra nene no nĩ tũra receive andũ aingĩ makiuga no mende kũigua makĩria ũrĩa gũthiaga nĩgetha mahote tondũ nĩ marenda gũgĩthiĩ China na tũrona tondũ Inoro nĩ rũĩ rũratherera tũgũcoka oro gũkũ arĩa maraugire nĩ marenda gũthiĩ end of the year trip to China Guangzhou na nĩgetha magũre indo umenye China kama kuma December mwisho ni kuhingagwo January February March guko gwe kuhingi mieri etatu riu andu maraugire makwenda guthie mweri uyu tondu matingieterera mieri etatu ni magakorwo maringitwo ni ngaragu na ithu turamera ni tuguka tumahe uhoro na tumere tutihuritie ndege itigetie kuihura mundu urenda guthie kuria gwetagwo China Guangzhou mweri 21 November twina kindu ta almost wiki ta ithatu makoro marehete passport na kuria gwitu gwetagwo Fright and Holiday Center guku Nairobi Standard Building haria hetagwo Wabella Street maguka 7th floor room number 15 na package ire tumathondekeire ni akumatwara kuria gwetagwo China thiko 10 iria ekuwete tigiti wa ndege guthie na gucoka igacoka igakua mukawa thiko icio 10 kuria maguikara kuria wakinya China ni ukofataraga guide kana mundu uthomeire uhoro wa indo kuria ciri factories kuria turamatwara na aria turatwara factories ni andu aria tugucoka ndaririe thutha uyu ni ariku turatwara kindu kingi giho ni tukumatwara he kare matumatwaraga getagwo Bayun Mountain na kama hau niho muthenya umwe ukamerekeria ngogoyo urugamite kaguru-maine ga Guangzhou haria Bayun Mountain umerage turarekereria ngogoyo mwe kwemwe twi Bayun Mountain ngamera nyihao ni from Bayun Mountain nyihao nyihao kuma Bayun Mountain oh yes hau niho kirima kiria tumatwaraga na there is another great wall aikoragwo iri ya ngirathi if you fear heights tugakuruta kuria China riu gutiri undu gakumakagia ugokaga ciandeire iguru ni tondu wahetukira ngirathi-ini yo in that wall riu guoya waku ni waguthira na andu ingi ni matindikitwo ni tubia twa muturire ukoguo ni tumatwaraka kuria nigetha wauma kuria uke no tonga na ndugacoke ringi gwitigira ugoka wi mundu mweru ukoguo thabari yo turamarihia 380 thiko 10 na ya guthie China na ni mweri uyu ungi November 21st ginya 30th turameta great shopping China trip iria turathie kumathie tumatware mathie magire indo moke monjorithanie during kiria kana kimera giki kia December na nigetha mundu gikinya mweri wa gatatu iria tugakorwo tugicoka makoro mandandukite Girish 380 ri ngunengera Fright and Holiday Center ri mandware China cikurugamirira ki na ki Wambui wa Mwangi cikurugamirira otogwo ndagweta nicio cirarugamirira ndege guthie na gucoka tigiti ni irarugamirira hoteli kuria uguikara thiko icio 10 na ngoda kundu guikara wega norathie 5-star hotel ti uhoro wa gutwarwo na kuria thuru kana utwaragwo na haria ndukandware ngara yaku ndigagutware ngara haria kana majengo aca ugathie kundu ukeroragira ogwo nayo kauga oh my na ti kuria tarisi tinetio haha mbere aca tariti ndinie kama kwa tigiti gwa ukoma kuria na kwina nginya guide ni ufataraga tour guide wa guthirurukia cities China kiria gwikite kana Guangzhou kama it is a city ikoragwo na it is a big city with small cities na cities ni ta uthie Naikuru uthie Mombasa uthie kuria kungi uthie Githumo no twiko tuhuthagira kindu gitagwo speed train na kiu nikio turi expert twita Fright and Holiday Center andu ingi matemanagio Gwaju akerwo huthira taxi ugekora ni wahuthira almost 100,000 kuhuthira taxi gutwarwo market no ithuĩ turamanyita tukama facilitate kumonia uhoro wa kuma hoteli ukaingira underground megithio yako ukahuthira speed train ngagutwara thoko iria igiragwo ni andu akuria Isiri na njire andu ari othe mari kuria Isiri wakorwo we ni ukoragwo na gwenda guthie kwigirira indo ciaku utige kugwendagirio ni mundu ugirite ukatukunyite guoko haya ni factory ta irio ko tugucera hona twathie Guangzhou wa mbere ni tugucera factory ta yo ndauga ya cia nguo guo ciothe wonaga guku gwitu iria mostly Isiri yothe tutindaga na andu aria metagwo
Wolia tutindaga nao kuria ni tondu rikuo magiraga kagoti ta kau ekirete yes gaka oh yes nako gaka tuguthie kuria gwitagwo Turkey Istanbul riu ni undu wa guki classify maundu no nginya maundu maikare tumatwarira mutaratara kuria kwina arimi anini China na wenda high end nikio ngwirire after twauma China turoka tukirite oguo after China tugacoka mweri 30 naguo mweri 3 tugakorwo ndege-ini turorete kuria gwitagwo Istanbul Turkey haya keturekia na China yes. factory ile tuguthie China yes na ni kundu gukora indo tiari kana igũturwo kuringana uria ngwenda yes kana thina uria nyonete guku gwitu nigetha cireho ni undu wa kunina kindu gitagwo mukobio ni njiraga mundu kana ngamuguide ngamwira handu ha uthio gire kiria kirari kuo ri ni tugutaithagiriria guthondekerwo kindu kieru kiria gigu kana fashion ingi koguo kuma factory cia nguo aria nguge nao makuingira wendia-ini wa indo cia beauty kuria angi nao mari sector-ini ya ahuri biashara spare parts cia ngari ni moke tumatware kuria gwitagwo China Guangzhou indo icio ciothe gutire kindu gutari tucoke tumatware kuria angi magukorwo raini-ini ya motorbike ni urona thiko ici mundu urenda kwaga kurengwo ni itha kibi ni igukuhenyukia kana ni igutwara hari urenda ukinyanirio cio ri na spare part to na irakibatarania ari othe mari spare part ni nao ni moke tumatware kuri andu nao mari CBC ni mafuku maundu maya marokire ma CBC modeling and all those things ni kuri site area tumatwaraga ya guthie gukigira indo cia bookshop kana indo icio cia stationery yes na njira nguhi gutire kindu gutari China njira nguhi gutire kindu gutari aria marenda iratu aria marenda njuiri aria marenda nguo aria marenda name them gutire kundu tutagugutora tondu ndona mundu retwo Kariuki ni arenda ginya uhoro wa Pampers aranjire kuria Ruiru karibu sana ni okay tariu Pampa ni tukumutwara factory athondekerwo container na hote guka guku aciendie na bei ya raire kuria Pampa cirauma ciringi 3 ciringi 4 ciringi 5 classified kuringana na kiwango kiria kana kuringana na quality iri urenda na otoria ndirakwirire Kamau andu matigetigire ringi kuhinde andu metigirite ni undu wa kwirwo kwina counterfeit thirikari ni ya regulate ndungihota gukua counterfeit kuma China ni tondu kebs iri kuria China aya ngumenya atia hihi ha no tuteithie na mwiroreri wakwa yes twagira koneta Pampers icio kana ngirathi ta ici ri yes uria gumenya uria guka kwendia guku yes kindu kiria ndu ke balance faida yes ugika mathabu nigetha uria ndaga no nyita radio exactly ni ndanyita kindu kiria ingira mwiroreri ni ati ndakagie na guoya angikorwo nie ne nyime haha thie ka mukunji thie ngure ngirathie no na ndimigure na ciringi 200 China ndungimikora na ciringi 200 wathie China ni ukumikora na ciringi 20 ni ukumikora na ciringi 30 o uria uragura indo nyingi China that is why I'm encouraging people on aria maroka on board uma we na ngiri ciaku kuma ngiri 500 na ni urihite tigiti wa guthie China 380,000 you are very good to go tondu ni ukuhota guthie ngiri ciaku 500 ugurite indo ciaku kuma China ni gukuhe faida o wikore nuona either wina milioni yaku kana nuona ona maita matatu ni kuringanaga na niki woya okay exactly haya tereke tutheri ha tondu ndona nima ona ni gutukanirwo hanini yes hena thabari ya China yes ya mweri 21 November ginya mweri 30 na niyo turathie iyo ni turamba kwali uhoro wa thaici ya China ya guthie kuma mweri 21 November na andu moke mundu wothe wina passport ni turamera no nginya ukorwo na ready passport na kama passport ni ndironire andu ingi makiuria koguo nginya passport no we ukuhe passport ni ta kibande giaku niyo ikiragwo visa na visa ya gugutwara bururi uria ukwenda gugithie ukorwo wina passport na nigetha warehe passport na ithu na ihenya muno ni tugutengera kuria embassy tukubangire maundu maku mothe invitation letter ciaku tucietie kuma kuria China tukubangire document ciaku cia gugutwara kuria embassy na nigetha wigwatire visa yaku nigetha mweri 21 November nirio turathie China end of year shopping trip na ndemere kaundu kamwe Kamau thaici China ni kuhingwira hingo indo ciena raithi muno indo ciena raithi muno mendagia bei karibu na bure tondu maraingira winter ate bei karibu na bure mauga tunasonga kama injiri niki urenda ni hau oya ni twathie gutahotonga no iguaga haria heragwo thie kana ni Isaiah 45 ate utonga we hitho-ini riu ndirenda moke nigetha tumatware utonga we hitho-ini metahire ta cionje iria inya ndie kana ni iguaga karugano ka cionje inya iria ciaugire tuikara ha ni tugukua na twathie no tukue mathie makiigua kwina mururumo wekirwo maguru-ini andu acio magitiga thahabu ciao makigwatira makioera uguo niguo ndirenda literally
nĩ moke twĩke. Okay, good. Yes. Aya, rĩu mbeca ici thiriĩte no cio mũkũthĩra kũrutĩra wĩra ũcio othe wa maratathi tiguo? Yes. Hatirĩ mbeca ingĩ mũkũnjĩtia. Yes. Toima China, tũgathiĩ China mweri 21. Yes. Tũcoke mweri 30. Tũcoke mweri 30. Yes. Ĩyo nĩ thabarĩ ya China. Ya Turkey nĩgetha tũcieheranie tondũ he mũndũ waigua twoiga Turkey atũmakĩũria. Twauma China, ĩyo ya China ĩrarĩhwo 380,000 na nĩ thikũ 10. Twauma China tũgathiĩ mweri 21 tũcoke mweri 30. Kuma mweri 30 tũkahuhia thikũ 3 kana thikũ 2. Mweri 3 tũgakorwo ndege-inĩ. Nĩ wamenya nĩ season ya matonyo Kamau. Rĩu nĩ ndĩramenya Christmas ndũkaroreka. Tondũ ũgakorwo hana ngoma takarĩithia mũtarakwa wa Lebanon. Kana karĩithia kĩo karware. Bei karibu na bure. Kabisa. Na warĩa maroraga quality. China gũtirĩ quality gũtarĩ. No nake mũndũ wendaga high end clothes. Acio tũramatwara Istanbul Turkey kuma mweri 3 nginya mweri 9 wa December. Na nigetha kuma mweri 12 rĩ na gũthiĩ ũguo nginya December rĩ nginya Christmas na mwaka mwerũ rĩ andũ acio nĩ magakorwo magũrĩte nguo na iratũ. Turkey kũgĩragwo nguo na iratũ na handbags gũtirĩ maũndũ maingĩ makoragwo kuo na nĩo tũgakĩmaceria makĩone kũrĩa itũra. Nĩguo 0722 yes 0722 365 227. Nĩ wega tondũ nambe ona gwetagio nĩ Saimo wa Jogo. Good. Nauga nĩ aroka. Karibu sana Saimo. Ĩno thabarĩ mũrathiĩ hamwe. Yes. Ndaratigwo na thutha. Ũtatwĩre atĩrĩrĩ. Yes. Mũndũ angĩthiĩ ikarĩ. Yes. Nĩ kwandũ mũndũ angĩwa niĩ nĩ ngwĩtwara. Yes. Nĩ egũcemania na mathĩna. He maũndũ okuona ndiĩ tarĩ yeni ĩrĩa ndonire. Mũndũ onaga ndiĩ tarĩ yeni. Wa mbere ũkinye kũrĩa airport nĩ kũraihu mũno na kũrĩa ũrathiĩ gũkoma mĩkawa. Nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo airport transfer ĩrĩa ithuĩ tũgũteithagĩrĩria gũthiĩ gwĩka. Tondũ twagũkinyia tũkuo ũkoraga wetereirwo nĩ mbathi na placard ĩrauga ĩno nĩ aya nĩ ageni a Fright and Holiday Center arĩa magakorwo marũgamĩte kũrĩa Guangzhou airport. Maetereire gĩkinyũkio ũguo ngiuma ũguo magakora metereirwo nĩ mbathi. Ĩmwe kwa ĩmwe taitha igima matwarwo mukawa. Makinya mukawa no nginya wende kũrũrio kũu. Ũtarĩ na guide ya gũkũrũria no rĩ wiki it is very expensive. That is why njĩraga andũ no wega no uge nĩ ũgwĩtwara but you will ũkũhũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa Milka aragũteithĩrĩria because ithuĩ nĩ tũhotete kũ negotiate na airline nĩ tũhotete kũ negotiate na mĩkawa kwĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte behind the bars nĩgetha tũhote kũrehe cost ĩthiĩ ĩrĩthi. No ũrĩ wiki akorwo guide ndiramwaroketera andũ 3 kana 4 we ũkarĩha guide ũrĩ wiki. Akorwo hoteli nĩ on sharing basis tondũ kũrĩa nĩ tũmeraga mukawa nĩ on sharing basis. 2 ladies in 1 hotel, 2 men in 1 hotel. Ũngĩkorwo nĩ wendete kwĩikaria we nĩ ũgũka na ka extra cost karĩa no tũgũkwĩra single supplement kana mukawa we wiki ũbataraga kabeca kaingaingĩ na tũtikoragwo twĩna thĩna noguo angĩkorwo wĩ no hoti. Nĩguo rĩu rĩ ndagũra indo rĩ. Yes. Nĩ mũkandehera. Nĩ tũgakũrehera indo. Na ithuĩ twĩta Fright and Holiday Center tũfacilitatete maũndũ maku kuma gũkũ gũkinya China gũgũthirũrũkia ũgũre indo ciaku gũteithĩrĩria nginya kũ negotiate even the price wacioya nĩ tũgũkũnengerana gwĩ kambuni twĩhokeire ĩrĩa ithuĩ atĩ no ũcoke ũtũrie kĩũria ĩrĩa ĩtarĩ yate mũrigo for 15 years ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nao makũrehere mũrigo waku gũkũ Kenya magũfacilitate ũhoro wa igoti njutĩ na maũndũ mothe. Wakorwo mũrigo waku Kamau kondũ kũrĩa mĩrigo ĩthimagwo na CBM cubic meter whatever uria space yaku ĩrĩa ũkũhũthĩra in container. Koguo mũndũ ndakoria atĩ no nginya ngũre container ngima aca. Wakorwo wĩna indo cia 500 na cigũka CBM ĩmwe ĩrĩhagĩrwo kĩndũ 55 kana 52 depending nĩkĩ ũkuĩte. Koguo wakorwo mũrigo waku nĩ CBM ĩmwe ũkarĩha CBM ĩmwe maruta Kenya maruta China magũkinyĩria makria magakwĩra Milka kana Kamau indo ciaku nĩ twakinyia nĩ twakria na thirikari ũko tũrĩhe 55 wo indo ciaku. Yes. Rĩu wagĩkinya gũkũ we nĩ wagũcagũra bei ũkĩendie bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Gũthonga ndĩrenda tũgathiaga mĩeri 2 twĩ ndege-inĩ tũgacoka na andũ matige guoya ũtũragia nyoka irima no kĩa mũciĩ andũ nĩ metĩkire kuma angĩkorwo niĩ ndetĩkĩrire kuma nĩgetha ũmũthĩ ndĩmeragia ũguo ndĩmeraga rĩ onao nĩ moĩ nĩguo tũrakĩona kuma Gakere nginya Guangzhou. Yes na nĩ monaga ndindaga rĩera igũrũ nĩ gũthiĩ na gũcoka tũhanaga tarĩ matatũ. Niĩ ona ndeciria atĩrĩrĩ ona to nginya thiĩ nyambe ngũre no thiĩ ndĩrorere
Exactly. Hũthĩre ngiri magana matatũ ma 80. Yes. Thiĩ tu ndĩrorere China ĩno. Exactly. Ũndware factory icio ciothe. Yes. Yeah? Yes. Ũkĩoyaga contact. Ongewa contact. Yes. Connect ma ũrĩa ndĩrona kũrĩa Yes. na mathĩna marĩa megũkũ gwitũ. Exactly. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Yes. Ngathi ngũrĩte indo. Exactly. Kama kwĩragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrathomithia ciana kuma primary school, tũgathiĩ tũkarĩha school fees ya secondary, ũgathomithia university. Mbeca icio nĩ kũrĩ mũndũ ũgathiĩ gwĩtia. Gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ gwĩtia. Yona iria tũnyuaga. Ona iria arĩa wa gũkunda makundaga rĩ, niĩ ngĩnyuaga gacai kana maĩ. Niĩ nĩ ngerũraga. We nĩ ũkerũraga na wa gũkunda eri ũrĩa kunde. Karibu. Ona waikara kũrĩa Gwanzu twathiĩ nĩ ngakuonia wa gũkerũra nĩ agere mwena ũyũ. Wa gũkunda ndubia na mwena ũyũ ũngĩ. Tondu ta riu ri ugikoraga ni mukugĩa na gĩikaro handũ ũguo moikara thĩ ngiri 10 ngiri 20 nĩ ciathira. Nĩ ciathira. Mbeca icio ũngĩcokanĩrĩria ri. Umagare tu ũthiĩ China ĩno ri. Yes. Ũgũgĩcoka na ũgĩ mũingĩ mũno. Ũgĩ mũingĩ tarĩu arĩa mangĩoka maũndũ nĩ maingĩ Kamau. Tarĩu no ũthiĩ kũrĩa ũige uge nĩ ũkũgĩra perfumes cia ngari. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũigua ngari yake ĩkĩnunga wega. Ũkanguonia tamaka ĩrendio 1 yuan. 1 yuan nĩ wamenya nĩ mbeca cigana Kamau. Tatuĩre niĩ ndiũĩ yuan nĩ kĩĩ. 1 yuan ri nĩ yuan nĩ kĩĩ wa mbere. Yuan nĩ mbeca cia China. Oh, ciĩtagwo yuan. Ciĩtagwo yuan. Na ciringi ĩmwe ya China ri nĩ equivalent ciringi 20 cia Kenya. Cia Kenya. Koguo waigua kĩndũ nĩ 1 yuan ũkamenya nĩ ciringi 40. Koguo rĩu ri manungi wega macio ri. Marendio yuan cigana. Yuan ĩmwe. Yuan ĩmwe gũcio ciringi 20. Icio nĩ ciringi 20. Ũke ũmĩrĩhĩre kũmĩrĩhĩra ĩyo ya yuan tondũ nĩ tũ sachet na tũindo tũnini ri. Ũrakora kũmĩrehe wa kugura in tondũ makwĩraga ũthondeke rĩngĩ 1000 pieces kana 500 pieces kana 200 pieces. Ũcoke ũthiĩ he manungi mega macio mangĩ na mawongerere flavor tofauti. Ũngĩgĩũka hingũre duka njega mũno mũndũ aroka agakora ĩno wenda ngari yaku ĩnunge wega. Thiĩ harĩa duka ya Kamau ũgakora mũndũ ũcio nĩ ahota gũtware kĩganda ũthondekithie manungi wega tofauti. Ũkĩo hingũre no ũtarĩ ona we the marketers andũ magathiĩ ngari cihũire everywhere gũtirĩ mũndũ ũtarenda ngari yake nunge wega. Ucoke uthondeke no uge no ũrĩendagia na wholesale tondu ndũngĩgĩthiĩ China wenderio na bei karibu na bure ucoke ningĩ ũke kwambĩrĩria ku retail. Acio nĩ andũ arĩa maroka makenderia andũ na wholesale na andũ acio gira nginya cindano Kamau. We nĩ ũgakinyia mũrigo nginya cindano ĩyo ucokerete ũngĩ bei karibu na bure. Wagũra cindano no ko rĩngĩ cia kilo kwenderio ciringi 10 rĩ. Rĩu nona rĩu ũgũka menderie mwe na ciringi 3 urenda kũnjena nĩ cindano cigana cirĩ thĩinĩ wa ũthondekire mbeca. Andũ nĩ matige gũikara Kenya. Nĩ moke tuthie China mweri 21 nginya mweri 30 demonie kuria magũigĩrĩra mũndũ akuwe otonga ũgũkĩremwo Kamau no gũgĩkua mbegega ũke ũhũrithanie maita tuthie kuria itoka-inĩ cia gendi gũtarĩ ahiũrania thikũ 10 no mũndũ no ahetere no thikũ 10 ti nyingĩ mũno nĩ ũgũthiĩ thabarĩ ya thikũ 10 thikũ 10 ti nyingĩ rĩu tumenyerete Nyĩrĩ, Kiambu, Murang'a tiguo ũthiĩte haraihu nĩ na nyuki rĩu ndĩrenda mwandandũre meciria nĩgetha rĩu ona waikara haha ũkamera kũrĩa maũndũ marĩa niĩ ndĩronire nĩ ũhoro mũnene na in fact gũtirĩ kĩndũ kĩega Kamau ta gũthoma ũndũ ũke ũrehere andũ ũgĩ ũcio. Twĩragwo atĩrĩrĩ andũ a Ngai moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Angĩkorwo niĩ ndĩragwĩtĩra ũmenyo na 380 ũkangũhe ũmenyo ũcio kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ũthondeke milioni ciaku na niĩ ndigakũria ngakoragwo ndacemanagia nawe ndĩ mũndũ mũkenu. Good. Na rĩu tondũ mũcaina aragia Kĩ-China rĩ anga Kĩ-Mandarin na ithuĩ kĩu tũtiũĩ rĩ hau tũkwaranĩri na wate nĩkĩo ndĩrakwĩrire ithuĩ twĩna ofici kũrĩa gwĩtagwo Xiaobei China kuria ithuĩ twĩna nginya guide citũ trained guide mathomeire Kĩ-Mandarin maikaraga kũu koguo niĩ tinie ngathiĩ ngĩkwaragia ona inde na Kĩ-Mandarin no ngwarĩrie Kĩ-Mandarin no kuria ndĩramenya ndũngĩhota gũgĩcokia kana ũgĩciria hihi no wakĩrumwo no ndigũkĩenda ũgĩthiĩ gacĩra kau rĩu niĩ ithuĩ kana twĩta Flight and Holiday Center twĩna guide trained kana mathomeire Kĩ-Mandarin na twamakinyia kũrĩa magũthirũrũkio nĩ guide icio tũkĩmeonagia tũkĩmekaga sure atĩ nĩ matuĩka certified indo iria mũndũ aragĩrĩte nĩ aciona. Haya tũkĩrĩkĩrĩria Wambui wa Mwangi CEO Flight and Holiday Center ndĩ ũmwe wa andũ aya nĩ tũiguaga guoya kũhũthĩra mbeca itikore tondũ rĩngĩ mũndũ anate mbeca no twacue atĩ ũraruta wĩra genuine na mbeca iria ngũhũthĩra mana igacoka. Niĩ ngũmahe assurance ĩmwe Kamau andũ nĩ matunyĩtwo na andũ makerwo ũkarehe mbeca ciaku ndingĩũka haha Kĩng'ang'a-inĩ ndĩna intention ya gũka gũtunya andũ na tiria mbere Kamau ana ni host gũkũ tiri mwe kana ti meri mũtunyani baga kwamba gũthia gĩcenjagia ofici wa kerĩ
Ithue uigiririku witu turona nginya 2060 hindi ira tugakorwo tutirainite andu othe na makahota kumenya China na makagira indo magatigwo magiruta wira wao na nie undu ungi ngumera waigirira ngiri ciaku 500 gutiri hingo ugacoka na thutha kiri andu maturagagia ni guoya mucii na njoke ndimere thabari ya Turkey ni mweri 3 nginya mweri 9 Dithemba na turamarihia 250 hari thiku 7 all inclusive kindu kiria gitari hau no visa fee itariho koguo ri tuma China turoka Turkey na indo cia Turkey itiukaga na meri China ni ciukaga na meri no Turkey ciukaga na by air koguo within 3 days indo cia kuaneana Friday Turkey by Monday cigakorwo Kenya koguo aria turagira indo Turkey turathie kugira indo cia kwendia msimu wa Christmas aria turagira indo China turagirira ni undu wa msimu wa Christmas na ihinda riu China gugukorwo gwikuhinge njoke ndimere andu aria marathie holiday ni tondu ritwerekeire msimu wa holiday ni moke tumathondekere package ya Dubai na turamarihia 84 guthie Dubai thiku 6 thiku 6 na motuko 5 6 days 5 nights 84,000 ikarugamirira Dubai City Tour accommodation kindu haria hatari hau no tigiti wa ndege na waigwa kama uendaga guthie na first class Emirates no gutwira ugatwira tubukire Emirates first class ukiongerere hari ici 84 koguo 84 hatire na tigiti wa ndege uratariria mundu akeririria yes ndirenda tuthie na nigetha tuthondeke utonga kamau na twana natuo na ndimere ona Dubai aria marenda guthie na family na ciana ikoragwo kuma age ya miaka 8 guka na thi ucio nuo consideragwo ari mwana ndege-ini ari hagio bei nuthu riu koguo ri package ya Dubai na visas andu aria othe marenda ni moke Fright and Holiday Center twikuria Wabella Street haria hetagwo Standard Building Wabella Street 7th floor na room number 15 kou nikuo magutuka nego thagio na thimu ni 07 na thimu ni 0722 365 227 kiuria kimwe tu turikie ukiugaga uhoro mbere ya kuoha thabari ri ni mucemanagia na mundu mukamgia na giikaro kwaraniria hanini exactly tari mwokite muno kuma hindira twari guku na no turathie na mbere no nginya ukiorehe passport ndugithia na attachment iyo koguo wa passport kwina ikinya ria gugutwara tugaguthondekere visa na visa yauma kuma hindi yo twambiririe kubook mikawa yanyu na hoteli koguo twina ihinda riu na kindu kingi twekaga ni tukoragwo na pre briefing 1 week before traveling nigetha tumere China gutithiagwo na Kenya shilling ungithie nayo haria jaike yayo hetuke nayo ona kamba witirio haria urio how mene wisi mene no amenya mbeca citu ni nyingi riu ma compare na cia China marona na ni makiroraga ni magicekaga haria ugiscanirwo indo ciaku makwiraga koguo ri ungikira nacio JKA itire no hoti wa gukuteithia kugura indo tumeraga kuria magucenjia na dora na rate rithi tukamagaidi maundu macio mothe akorwo wetha kuria tari utha ici ni gukorwo na karietha kega muno kuhana Kenya tukamera mundu akue tuhuthu na kuria mundu ndagagikuanie nguo nyingi indo kuu ni karibu na bure urabatara gukua briefcase na kiria uri nakio na cia gucenjia muthenya ungi wa kinya mukawa tuguthece kuria factory woe indo bei karibu na bure asante muno na ngai agituteithie thabari ni tuguthie tucoke na kiria tukuhuthira gigucoka kindu na kingi asante sana na ngigeithanie kama wa kindu tatia nyambe ngeithie muhunjia witu etagwo Apostle Joseph Murimi ari kuria gwitagwo Nyeri na entire BCCF church maranjiria hindu engi ndwa tugeithirie ni ndamageithia aciari akwa me kuria Murang'a Kiria-ini kwa Mwangi wa Njagi mundu kuona baba muthuri ucio ni ndimuhete gitio muno I treasure him so much na njoke ngeithie my co-director etagwo Sami King'ori Mwangi ari kuria gwetagwo London UK na ndemere inoro ni rui na titaguku kumago thagio muno dina kuruta kia uru ni mathore ya manyenyeretie tugukinyia hau nigetha tabarira yake muri eigire thie na mbere na kwirorera Inoro TV mwiroreri amutugaga titaguku kumago tacokera titaguku kumago bei karibu na bure twende Gwanzu twende China